maneno ya mkutano hapa. Thaa 10 cia rũcinĩ kĩhingo-inĩ gĩa thukuru ũyũ wa Utumishi Girls Senior mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru. Aciari aya makinyĩte gũkũ na Kĩagago kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũnyitĩte nyũmba ĩno ya arutwo ya gũkoma ngorofa ya mbere. Arutwo 16 magĩkuĩra mũtino-inĩ ũyũ. Kuanzia saa 7 ya usiku nilikuwa hapa, lakini sikusikia chochote. Baada ya kuingia ndani tukarudishiwa kitu kama saa 4 hivi, ndo nikapata sasa mtoto yangu, nikakosa hiyo mwingine. Tumeingia around saa 1, no information, nothing. But I'm fortunate I got my child, but ingine we don't know, but we heard that kuna fatalities. Nyũmba-inĩ ya gũkoma ya Melin Waithera nĩ kwa arutwo aya mahobanĩirio nĩ mwaki. Aciari arĩa mekinyĩtie thukuru-inĩ ũyũ magĩtarĩria ciagago iria matinda nacio, amwe makĩonana na ciana ciao itarĩ na nguraro, ĩndĩ angĩ nao no kĩrĩro thutha wa ciana ciao gũkuĩra mũtino-inĩ ũyũ. Ni ombi letu tu Mungu atusimamishie maafa, kwa sababu watoto wetu wameangamia wengi kwa hii shule na tunasikia vibaya sana. Nimeweza kupata mtoto wa anti yangu ako vizuri, na nikamuuliza ni nini iliendelea. Ameniambia moto ulianza saa 6 ya usiku. Matron aliweza kufungua mlango moja, na wakati alifungua mlango, baada ya kupatia watoto ishara watoke, yeye alitoka akawawacha ndani. Wenye walikuwa juu waliruka, na ndio maana wengine wameumia. Gatagata-inĩ ga aciari arĩa megũteng'eraga kũhonokia ciana ciao arĩ mũciari uma na ngari ĩno mũthemba wa Land Cruiser Prado, na ĩrĩa ĩkuruhanire mũtino-inĩ wa barabara itũra-inĩ rĩa Kikope na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũtumia. Rĩrĩ mũthuri wake arathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ wodi-inĩ ya arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ. Itarĩ ndĩrona mwana wakwa nyuma na kĩmako kĩnene mũno, nĩ tondũ rĩu ndũngĩhota kũmenya kana mwana ũcio waku nĩ onire thĩna. No nĩ ũhoro wĩna ruo na maithori, ona ũrĩkĩtie kuona mwana waku kũrĩkia kũmenya atĩ harĩ mũciari ũngĩ ũtarĩ rona mwana wake. Hali ni wasiwasi sababu wazazi wengi hawajui hali ya watoto wao, lakini wazazi wanaendelea kupatiwa wale watoto ambao wako, ndio manake wawapeleke nyumbani ndiposa wale wengine waweze kupata habari kamili. Ndũmĩrĩri ĩno ya Amnesty ũgitĩri ũndũ ũmwe na gĩthomo rĩu ĩtigĩte aciari arĩa matarĩ marona ciana ciao na Kĩagago magĩthiĩ na mbere na gweterera ũthuthuria kuma kũrĩ maabithaa ũgitĩri arĩa maitĩkĩte thukuru-inĩ ũyũ kũmenya kũrĩa ciana ciao irĩ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.